kuri thaa imwe ya kiroko niguo Dr. Odinga riwo ni Oburu Odinga niwe rahurire President Ruto thaa imwe ira kiroko aramwira kuringana na riboti ire aramukira ni ati Raila ndari handu hega na ni aguthukio thibitari-ini thibitari imwe tondu arakiri kuria mwena wa India ni guthia arathiaga arakorwo ni agwa araguthukio thibitari-ini imwe ndagika itinathie hanene ni ngatheti ya Nation katathi ka mugwanja ndagika itinathie hanene muiretu wa Raila uria munini witagwo Winnie Odinga niwe urahurire riu President Ruto thimu kindu thutha wa ndagika nini arinainite muno na atakuhota kwaria na aramwira the worst had happened niguo arakorirwo akimwira ati nigwathuka kindu thaa imwe-ini na niguo kuratuika kuma hau riu niguo maundu marakorirwo makihingicana tondu hindi ya president arathire kwa Raila niguo arendirwo mathaa ni 72 kuringana uria Raila ugite matigakirie mathaa 72 kuma riria agukorwo akihurukio riu na kiuria kiria kiranjiriirie kwiurio ni kana hi mathaa 72 makwanjia ri right kana makwanjia akinya guku Kenya kana makwanjia akinya hindi no arakorirwo akihuruka ari kuria bururi-ini wa India riu etwika andu agikiro kiu kia Raila Odinga ni ta Jomo Kenyatta, Moi, Kibaki na Jaramogi na ya ni menda gukorwo magithikwo kuringana na uria wendi wao ukoretwo uri ni ndirona rugano rungi ro hau rugatwika ati muthenya wa ira riria kuratwikire Raila ni akua ruhonge kana honge cia ugitiri National Security Committee Council ni racamanirie na nginya munene wa borithi arakorwo riu agigugikwo mapping guku bururi-ini hari hangikorwo hagituthuka kaundu tondu Raila ni arakuitwo na noritu muingi muno ona riu no akuitwo noritu koguo na njira nguhi ugitiri thiini wa town ya Nairobi wa town nyingi kuria kungikorwo kwina tumathina tungiumira nigukitwo mapping nigetha gukorwo hatiri thina no mwe we umiria o hau karatathi-ini ka mugwanja mbunge ni irambire kurugamia cikaro cia muthenya wa ira no rucini mena giikaro kia mwanya matikaraga thi rucini rwa muthenya wa kana no ni meguikara thi ni undu wa gitio kia Mheshimiwa Raila Odinga na ona speaker wa kuria Senate Amason Kingi no etetie giikaro kia mwanya mathaa-ini ma rucini hihi megwicira nginya thaa thita tondu mwiri wa mutigaire Raila Odinga ni ukurehwo ku bunge-ini thaa thita a Kenya makorwo na ihinda ria kumuhe gitio na bunge iguthie na mbere na cikaro ciayo nginyagia mathaa-ini ma thaa thita cia utuko hena mbica ya speaker wa giikaro kia bunge ya bururi Masika Wetangula ugicoka thutha karatathi-ini ga kana na ga gatano ka gatheti ino ya The Daily Nation ni gukora mbica cia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na uria andu marakorirwo makiamukira horo wa gikuo giake kuri na thuria kanja ya ruriri rwa Jaruo kuma kuria itura riretwo Ofafa Hall mwena wa Githumo meyumiritie hau thutha wa kwamukira ndeto cia gikuo giake guku mucii wa Karen gwake mucii andu riria maraiguire ni ahuruka marathire othe kimumu kia andu makuite amwe mbica ciake magithiaga makiinaga nyimbo cia kumuririkana na kumucakaya hari ona mbica ya mutumia wake Mama Aida Odinga haha na ni arageririe kwiyumiriria muno kwariria andu aria mareyumiritie gwake mucii kuria mwena wa Karen gatagate ka mucii munene wa Nairobi kuri na biacara imwe irahingirwo thutha wa ikundi imwe cia nyanake kwambiriria kuhithukira matuka makigeria kubora makiendaga andu mahinge mawira thutha wa ndeto cia gikuo kia Odinga kwiyumiria karatathi-ini ga gatano gatheti ino ya The Daily Nation naho hari na mbica cia uria andu marakiguire ndeto cia gikuo kia Odinga amwe maregaragaragia thi ta haria Kenyatta Avenue mucii-ini wa Naikuru na arumiriri ake icigo-ini ngurani cia bururi maramukiririo horo wa gikuo giake na kieha na maithori hena mutumia umwe uhuritwo mbica haha ahuritwo mbica ahimbaneirie na Raila Odinga hena mbica yake irarutirwo gwake arathire nayo kuria gwake mucii itura-ini ria Karen umuthi ni muthenya wa macakaya thiko hari thiko mugwanja iria mugathe Ruto araniriire karatathi ga gatandatu ka gatheti ya The Daily Nation na thiko icio mugwanja cia gucakaya Ruto aracianiriire thutha wa gugicera toguo mwarimu mucio wauga ni aracerire family ya Odinga gwake Karen atanocoka kuruta ndumiriri ya gikuo giake kuma thingira-ini wa iregi arahurukire
na mĩaka 80 thibitarĩ-inĩ ĩmwe kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Kũringana na marigitari arĩa maramũtangĩkagĩra maroiga Raila Odinga aroimĩte mathaa-inĩ ma rũcinĩ agathiĩ o ũguo ũrĩa mũndũ agĩthiaga na magũrũ, na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kũrerĩkana aragomeirwo nĩ thĩna wa kũhihia na aracoka araguthũkio thibitarĩ ĩmwe hau, na hĩndĩ ĩrĩa marageririe kũmũtangĩkĩra maramũtwara nginya ICU no matinahota kuhonokia muoyo wake. Kurerikana ni arari na thina wa higo, ni arari na murimo wa shukari, na ningi no arari na thina wa kuhaica thakame, na kuguru gwake kumwe kurio ni kurerikana ni kurari na uibo. Marakiuga ni marageririe kumuhonokia marigitari kuu India, no kwa mutino arakorwo akihuruka. Sheshe ni hakuhe nawe.